Riu ni twagitonya thiini wa tafadhali itu muthenya wa Friday na ndakimenyithio scorecard ya IMF iroiga nuthu ya projects kana tabarira thiini wa muingi ni irikitie kurugama niki giki kiragithie na mbere. Riu umuthe ndenda turore uhoro wigie niki andu ethi mareka na ni ngwethaga murutani mwa university no ndina kihota nake agituteithĩrĩria maũndũ marĩa andũ maragĩthiĩ gwĩka incubation thĩinĩ wa university. Ngwambĩrĩria nawe Jemima Wanjiku, digital cow nĩ ndũ ĩyo tondũ mbeũ njĩthĩ maita maingĩ ona ũngĩthoma haha mũrĩmi wa Kenya average age nĩ mĩaka 60. No nawe ndũkũhutania na ng'ombe ũrenda gũikara thĩinĩ wa application ĩyo space nĩ kĩ? Space ya ita digital ri digital ni application ya guteithiriria murimi wa ng'ombe ku improve production. Aume kuma ng'ombe yake kuruta lita 8 akinye nginya lita 15 atia murimi akoretwo na challenges kadha wa kadha. For example ku access knowledge. Kaingĩ tariu nie ngirerwo ri mami akirima ng'ombe ciake ri oragia neighbor hau rugiri-ini wang'ania urahe mahuti marigu tondu riu kwina riua. Riu iyo igatuma murimi agatinda akika kindu gitagwo trial and error which is very costly. Gutika ni ndathoma kiugo kieru gutika na riu gutika guku ri kuratuma murimi acoke muhuko-ini wake na arute mbia ringi na ringi na bado production yethie ithi. Riu ithu tukaingirira hau tugathondeka a digital training room haria murimi wothe mbeũ nini na nginya mukuru no aingira application ino athie hau training room na thikiririe mathomo na tumeka na lugha area murimi ara understand best. Angĩkorwo nĩ Gĩkũyũ nĩ Gĩkũyũ. Mũkavĩte area igana atĩa? Twi all over Kenya no riu ni turambirie guthie specifically into counties na turanjĩrĩirie na Nandi County kuria riu turama digitizera their daily value chain urimi wothe wa ng'ombe ri tukautua digital. Take twarie cia Kedonya kuu Victor Kenothia oima mwandĩki witũ wa mohoro ng'ombe ina foot and mouth. Yes. Riu access information yata uguthie Play Store u download digital u register na tutirihagia murimi wa register ri ukiriki hau haretwo training room ucagure health. Wacagura horo wigie health ri ni ukuona training ya foot and mouth. Undu ungiri thirikari no itumire application iteno itu digital ukinyiria umemerekio uyu kuri arimi na njira ya raithi na ya naihenya. Tariu kwagĩa outbreak ya foot and mouth ri matigeterere tutigatumire traditional means tuka complement na application iteno itu na toguo twikaga. Tariu ni tukoraga arimi ingiri matikona smartphone no na ngire mati gutumira smartphone no arimia no marenda mathomo no marenda kukinyirwo ni veterinary services na nginya ona artificial insemination. No riri ungirora ni arimi aigana arika riaku mararima itondu urario horo yigie maitu no ngirora ti andu aingi andu anini tondu wa mbere matiri na migunda angi matikiri riu tawe ati tucemanie handu tukinywa kahoo njire nie nde murimi riu kuonania ati inyuĩ maita maingĩ maratumĩra itigũkĩonania mũrakinyĩra o a maitũ guo arĩa mena ng'ombe. Funny enough no andu anini ni mararima. Andu anini ni mararima. Funny enough ni uguthituka muno na statistics iria ithu tuoyete ta digital. Twanjĩrĩirie in 2017 na twanjĩrĩria ri twathiaga door to door ku market but door to door they are successful. Tukianjĩrĩria social media marketing since 2018 niguo twanjĩrĩirie marketing officially social media nginya umuthi uyu twina arimi makiria ya 5,000 ma downloaded application. No ta njĩra atĩrĩrĩ na sorry gũkũ tuika tũgĩtinakia andu. Okay. Ino ni wĩra wa county government partially devolved. County mugithie kuu ri county no ĩraruta wĩra ũrĩkũ? County mena extension service provider ao menao no riu andu aya ri kuringana na statistics andu ingi tingi marathie college guthomera agriculture. Riu ugakora extension service provider ni makurire county-ini na tondu makora ri matirandika na weru. Riu tukarehe these applications ku complement what the government ira offer. We no urime ng'ombe? Nini ni maga ng'ombe. Nini ni maga ng'ombe no na tukianjĩrĩria guthondeka application ino ri twauganire twigatutuka andu marima ng'ombe mari na mathina mari turase
airetu aiki mathie mahutanie na matua nginya thara nĩ marĩ haka marangi reke tunyonie aroreria inoru ndetekia wĩ mũrĩmi kweli agĩkorwo tũkĩrĩ thengio nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mũno kũrikĩra harĩ ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ ũrĩa reka Angelina ngũririe kaũndũ kanini wauga nĩ personal rĩu ndakĩrigwo atĩrĩrĩ reke tũassume rĩu ta Moses no agĩthiĩ no access wardrobe ũkũnjũria budget ya mbeca iria ndenda kũhũthĩra kana tũkũrutania ha na nona rĩu weta wĩ mũirĩtu ũthire kwa rĩu kwa Mose okay mũkũrutania kũ kĩrĩa gwĩkaga rĩ personal shopping rĩ kwanja mũno haya atumia rĩ kana airĩtu rĩ kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ ũhĩtũke handũ wone nguo ũgũre kana wone mũndũ nĩ aratumire nguo fulani ũgũre ũguo cigĩũka na fashion rĩu rĩ kĩrĩa njĩkaga rĩ hakwa rĩ nĩ njikaraga thĩ tukamba tugaikara thĩ okorwo nĩ tuge rĩu nĩ mũndũ ta Joel kana Daily tũngagĩikara thĩ inyuĩ rĩo noko mũrĩ athuri nĩ njũĩ mũtihianaine koguo taste kĩrĩa ngũgũrĩra ũyũ to nginya korwo nĩkĩo ngũgũrĩra Daily ngamba ngaikara thĩ tukerewana watuĩka ngũkũgũrĩra kĩna kana kĩna nĩ ũndũ wa gĩtũmi fulani tondũ rĩu no ũkorwo rĩngĩ nĩ ũracaria promotion wĩra-inĩ kana rĩngĩ nĩ ũraigua mboekire nĩ nguo ciaku rĩu ũkaigua rĩmwe kĩroko ũrokĩra kwanja atumia nguo nĩ ciyũire wardrobe ndĩramenya ũrekĩra kĩ ũratinda ũkĩũrio kana ũgekĩra ũkĩrutaga na nowe mũgũri nona koguo he ũndũ ũrĩa ũrakorwo he kaũndũ ũraigua ũtaiganĩire rĩu wĩra wakwa nĩ gũka ngamenya ngarora wardrobe ĩyo ngarora nguo ciaku na harĩa ũrenda gũkinya na harĩa ũrĩ thaa ici kũringana na maũndũ kũrĩ mũndũ rĩngĩ ũtũrĩte single na rĩngĩ onaga mũndũ rĩngĩ nĩ ũrĩa arehumba rĩu nona atĩ arekĩra itakunyi rĩu rĩa rekĩra ũũ ndiga itakunyi ũguo ndikĩũĩ no kwĩ mũndũ ũkiuga wonaga rĩngĩ ti atĩ ndĩgũkiuga atĩ ndĩngũforce ũtuĩke mũndũ ũngĩ no nĩ he ũrĩa rĩu tũngĩikara thĩ nguonererie na nguonie nginya mbica nĩ ngoragwo na mbica ngakuonia rĩu rĩ tũngĩka shopping hena style ihana ũũ rĩu kĩrĩa tũgũthiĩ kũgũra rĩ eventually nĩ ũgũkorwo wardrobe yaku ihana mũthemba ũũ no rĩu rĩ ũngĩkorwo na guoya rĩ rĩu hau nĩho tũthiaga shopping no tũthi nawe thikũ cia mbere rĩ no tũgũre tũkuo tũnini ona ngwĩra cia thikũ ici igĩrĩ tu Monday na Tuesday ũgoka wĩkĩrĩte icio rĩu rĩngĩ twagũra ndũkere mũndũ ũndũ by hwaĩ-inĩ rĩ ũkorwo ũhũrĩire nĩ ũrĩa ũkorwo rĩu wĩrĩtwo anga ũrorio no rĩu ngagĩkwĩra rĩu no tũgĩthiĩ na mbere okorwo ndũkũigua iganĩire tũtigũthiĩ na mbere na shopping tondũ rĩu tũcenjagia almost everything ake tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ nyonaga rĩmwe andũ makĩraha thĩinĩ wa mĩtambo ya ũkinyanĩria atena iratũ 300 rĩu nguo ngũrũ rĩ na iratũ itekĩraga rĩ no ndeithie kwendia nĩguo mbeca icio ndona rĩ rĩu tũcoke tuge rĩu rĩ ndeto iria ũranjĩraga rĩ rĩu tũthiĩ tũkagũre rĩu reke njuge hau ũcio nĩ ũhoro ngoretwo ngĩciria mũno tondũ rĩu nĩ nyonaga no ndĩrahe mũndũ kahinda karitũ gũkorwo nĩ ndakwehereria nguo na ndakũigĩra hau na iratũ ndakũigĩra hau kando watuĩka ndũrĩkagĩra amwe ona macokaga gũciĩkĩra koguo rĩu ũcio nĩ ũndũ ndĩrakorwo ngĩciria ũrĩa kũngĩkorwo na nduka atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩra mũndũ ũroka kũgũra nĩ ũĩ nĩ second hand nĩrona nguo icio ciothe ciatwarwo handũ rĩ ũgacoka rĩu ũkaheo mbeca ciaku koguo reke njuge nĩ ũndũ rĩu ũgũkorwo in plan no ti ũndũ ngoretwo ngĩkinyanĩria thaa ici rĩu rĩ nginya athuri nginya athuri othe kana ũrika rĩaku aca nĩ andũ othe no rĩu harĩ mũthuri rĩ nĩ nyendaga mũno mũtumia akorwo involved nĩguo mũtumia akamenya kwĩ mũndũ ũgũkorwo agĩka shopping ũũ no ndũrĩ waharwo aca ndirĩ ndaharwo na ndirona na ndikwenda Joel Mũirũ rĩ oiga atĩ nĩ ũragĩtanya wagĩkorwo wĩna nyamũ ngari cia tour no ũrĩa ndĩ understand application nĩ ta gũthama irathama andũ matirenda gũtinda makĩcemania na mũndũ nĩ services ndio haraihu nĩ ndenda gũthiĩ holiday Mombasa ndenda gũthiĩ Naivasha ndenda gũthiĩ kuona macani mũkagĩra ha to mũhaka mũndũ oke kana atuone oke obici citũ kana to mũhaka mũndũ oke obici citũ nĩgetha akorwo akĩmenya ũrĩa tũkũmũtwara nĩ tũkoragwo na platform nyingĩ mũno kuma kũrĩ Facebook, Twitter, Instagram wĩ thimũ-inĩ yaku nĩ ũkuoya thimũ yaku
uhote kuingira DM ututumire message utwire uria urenda na utumenyithie ni ati urenda na ithuĩ nĩtũkũhota gũkwĩra ũũ nĩguo wega na tũhote gũgũtara ningĩ na tũhote gũgũtarĩria tũgĩkwĩraga maya nĩmo ũũ nĩguo tũngĩhota na ũũ nĩguo kwagĩrĩire. Yes. Andũ matara appreciate mũno makauga atĩ online thĩinĩ wa bũrũri ũyũ hena mũndũ tũrarĩ nake aranjĩra akonio kĩratũ kĩa 10,000 akarĩha no gĩoka-rĩ gĩoka kĩa 4,000 gĩa plastic. Andũ nĩ marayũkia ũhoro wa maũndũ ma online. Tũronire kambuni ĩmwe ĩtũraga gũkũ mĩtambo ũkinyanĩria kiugo ũrĩa ĩteithagia andũ ũhoro wa tour na mũtumia ũmwe nĩ amĩthitĩte na njĩra nene mũno tondũ marĩ mathiĩ gwĩciria nĩ birthday kaũndũ kana makĩmahĩngĩca. Mũndũ agĩtũmĩra maũndũ maya ma online abatiĩ kũmenya kĩ. Nĩ ndĩmenya mũndũ mwaganu na mũndũ wa ma ngĩetha ũtungata kuma kũrĩ we. Wa mbere gwĩ kĩndũ gĩtagwo reviews na ageni arĩa manathiĩ na ithuĩ nĩtũgeragia mũno kũmera matũtigĩre reviews kana mawoni ma ũrĩa twamahe service citũ kana ũrĩa twamaserve. Koguo mũndũ athiĩ nĩtũmũtũmagĩra link tũkamwĩra tũtigĩre mawoni maku nĩgetha mũndũ ũngĩ ũrenda gũgathiĩ rũciũ na ndatũĩ na nĩyo kana nĩacemania na ithuĩ kũhĩtũkĩra either nĩ mũndũ ũramwĩrĩte kana nĩ mĩtambo nĩekũhota gũthiĩ online na thome reviews citũ na kũringana na ũrĩa gũthoma. Wega nĩ atĩ ithuĩ customer iria tũcavĩte gũtirĩ customer ũrĩ wanakorwo ena ngahĩha atĩ harĩa twamwĩrire athiĩ kana harĩa twamũrekomendire athiĩ kana kũrĩa athire kwarĩ na thĩna. Na kũngĩkorwo kwĩna thĩna nĩtũkoragwo na initiative ya gũkorwo andũ arĩa tarĩu nĩtuge gũkorwo nĩ hoteli Mombatha kũu athiĩ nĩtũkoragwo na initiative ya gũkorwo nĩtũracokanĩrio na ithuĩ nĩtũracokanĩria na andũ acio a hoteli okorwo nĩ managers tũkamera service ĩno ti njega. Ona ningĩ nĩmakoragwo magĩtũhe kamwanya ga gũthiĩ kuona kũrĩa customer aitũ megũkorwo magĩthiĩ. Rĩu ĩyo nĩ ĩkoragwo tũhe confidence ona gũkĩra customer thiĩ haha already nĩ sampũĩte services cia kũrĩa ũramwĩra athiĩ. Tarĩu reke tuge atĩrĩrĩ Naivasha. Yes. Ingĩũka kũrĩ we nĩkĩna nĩngũhota gũtonya gacaketa gaku ũguo nathiĩ Naivasha njuge ndĩna mbia ici gũkoma gũkũ thikũ cigana ũna hau no gũkũbatara? Nĩ hegũbatara tondũ wa rĩrĩ tour operator ũrĩa gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ tour operator nĩ akoragwo athiĩte gũcera kũu maita maingĩ mbere ya we ũthiĩte. Koguo nĩegũkorwo akĩhota gũkũhe ũhoro kĩtaũro kũndũ gũkũ kũhana na kũhana. Koguo agĩkwĩrĩra nĩarakwĩrĩra mũno nĩarakwĩrĩra ũndũ aramenya. Exactly. Ingĩthiĩ na well mũthondeka mbeca nake twaria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. Rĩu rĩ we nawe ũrĩonera kanyamũkũ tondũ ndũgĩũkĩte gũteithia andũ. Wa mbere nĩtũkoragwo na mĩbango na okorwo nĩtuge kĩndũ ta hoteli tukaga na discounted rates. Nĩmatũheaga rates iria we wathiĩ kũheo cigũkorwo ci igũrũ gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũkũheo. Na gatagatĩ-inĩ ka rate-inĩ icio nĩcio tũgũtinĩria kĩndũ kĩnini. Koguo tũgĩkũhe tũgũkorwo maita maingĩ tũgĩkũhe subsidized rate gũkĩra ũrĩa hoteli ĩngĩkũhe. Na already nĩtũgũkorwo twĩta evidence ya ũrĩa ũgũthiĩ ku service ĩrĩa ũgũthiĩ kũheo kũrĩa hoteli. Katũ assume ndathiĩ. Yes. Kwagĩa na ndate kĩndũ kana ici moka. Yes.
no kuoya mũrigo ũcio? Wa mbere customer agĩrĩirwo nĩ take care of his or her belongings, tondũ maita maingĩ okorwo nĩ tuge nĩ holiday ya andũ erĩ, gũtigũbatarania niĩ ta tu operator ngorwo ndĩ hau na customer. Wĩra wakwa okorwo nĩ ta andũ erĩ nĩ gũkũbukĩra na gũkwĩra ũũ nĩguo gũgũthiĩ. Koguo wathiĩ kũrĩa hoteli waiywo kana kĩndũ gĩthiĩ ũru, ĩkoragwo ĩ responsibility ya mũndũ ũrĩa ũrakũhe service ĩrĩa ĩngĩ. Yes. Koguo inyuĩ mũkeyeheria mũno, tũtikoragwo hau. Nĩ ũkoragwo wĩrĩte customer ũguo wanjĩra? He kĩndũ gĩtagwo terms and conditions. Nĩ kũcaina kĩndũ? Maita maingĩ customer nĩ macainaga, na nĩ wega ũgetia terms and conditions, tondũ ũgĩ check in hoteli nĩ ũkoragwo wĩrĩtwo ũũ nĩguo kũhana. Nĩ kĩreka tũmangũri ũguo? Yes. He karũgano ndĩrathomaga handũ. Okay. Njamba ĩgathiĩ mũkawa ũmwe handũ, ngwĩciria na indo ciene, ĩgakorwo ũtukũ na akoragwo. Angĩkorwo nĩ inyuĩ mũramũbukĩte rĩ, rĩu at that point no wagĩrĩire kuoya responsibility nĩ ũndũ wa security, kana nduthuki nĩ tuonire nduci na kũrĩa kũngĩ. He form of insurance inyuĩ mũrĩ online, kana hihi mũtangĩtaga commissions? Well, gwĩ kĩndũ gĩtagwo travel insurance, na travel insurance ndingĩenda kwarĩrĩria ũhoro wa travel insurance in details, tondũ ti specifically mwena witũ, no nĩ tũheaga customers kũringana, nĩ tũkwĩraga hena travel insurance wagĩrĩirwo nĩ gũtake. Ũngĩenda kuoya nĩ ũkuoya. Kũgata. Ũngĩenda kũgata nĩ ũkũgata, na ũngiuga ndũkwenda kũgata no sawa. Tondũ ta rĩu mũno arĩa wonaga makĩgata nĩ inbound tourists, international tourists arĩa mokĩte nĩ ũndũ wa in case of anything, angĩkorwo handũ harĩa athiĩ gũcera gũkorwo nĩ kwaura na maĩ nĩ maingĩha mũno, either hena helicopter gũka ĩmuoe, those are some, macio nĩ maũndũ one of the insurances customer angĩtake. No ithuĩ responsibility itũ nĩ gũkwĩra hena insurance ĩno na ĩno na at the muthenya ũgĩthira nĩ ũkoragwo ũgĩtake that decision ya kuga kana nĩ nguoya, kana nĩ ngũgata kana ndikũgata. Okay. Yes. Wakiona mũthĩ ndĩna mbeũ njĩthĩ harĩ maũndũ marĩa mareka, koguo ndũkauge gũtirĩ ũndũ ũngĩka, andũ no marageria maũndũ marĩa meho. Harĩ itarĩ ndĩraigua biũ nĩ tũrĩkinyania hakuga ici nĩ ũkũngũrĩra ici ndũkũngũrĩra. Ningĩ nĩ ngwenda kũmenya rĩu tiga maũndũ ma kao yo digital, harĩ ũhoro wa ũrĩmi guo mwene, nĩrĩ ũrĩaga kũhaka rangi ndwara, tondũ nĩ ũrĩtuga thara nĩ cigũkorwo gĩtũmenyithia maũndũ macio. Tũracokia ngatho, ĩno nĩyo mbeũ njĩthĩ itũ ĩrĩa twĩna mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariũki Kainda atarĩ haraya, no twambe tũikĩrie tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya Kemũrĩ.